Ati Kabira wa Kenya Naivasha ageithia kigoci na muthuri uria mamuthi gwitagwo Gidi ni mwanjikire wega muno ni kuhe kiama wewe reke gunyitio geni thini wa tafari ya mugambo wa murimi Kemiti wa gitauniri ritwa ria kono muthi nderi muthe thini wa county ya Naivasha guku ni kinamba handu hegwitwo Gituamba na muthenya wa muthi njukite nigetha twariririe uhoro wigi urimi wa Wagindo. Wagindo niki ni ngui andu ingi mana korwo na ngui not ngui to ngui ni kuri ngui mithemba mingi na ngui kuri iria wigwa icio ni cia kurithia ici ni cia kurima ici ni cia kurora mwana ici nacio ni cia uthaka o mundu he ngui iria ungienda ukorwo kiiga no ngui iyo ri ni ri uria thomithagio ni ri kiria ri no ri koragwo ikirorwo haha ni twakorwo tugitaririo wega nigetha tuburia mukoretwo mukinania guku bururi mugima nio ikaine murithia woma wa ngui mwena wa Naivasha mwite wa magui niwo gukorwo gitutariria uhoro wigi kurithia ngui ici na ona hihi uguo agitagwo wa magui ri we ni akena ni gwitwo wa magui ni undu wa mana mangi maingi tutietinda ha chai na karara reke tuingire guku githogoria hote gututariria atiriri urimi uyu wa ngui ri ukoragwo uhana atia ni ucokagia na ndeto ingi ta icio wakiro ndungi na mundu ukonyonera arimi ucio ndagweta amangeithirie mundu anjiire na Kabira tucoketwo ni kigoci tucoketwo ni mundu muthuri wa muthingi ugwitwo Gidi na tucokerere Brown ekuria Rwicoi turikiriirie tuganire twaririe ati Kabira wa Kenya Naivasha ageithia kigoci wewe jabu cia no guyoka citingundia nzuri sana atiriri ici citiakiagira muno ica tuguthongo haria asante unaweza msongesha huyo good niwe no itagwo atia ino ni ngui twitaga Great Den kejuke mwena uyu getha tukijukio haha nigetha ukigeithie mwiroreri na ukimwire kuma ria tukirigaine guthiete atia mwiroreri ni ndakugeithia muthenya wa muthi njitagwo Kamau wa Githogori na ndeithagia ngui iyo icio reke ambe athie nayo tutongea naye baadaye haya ndeithagia ngui no cio niguo wira wakwa itura riri niku na urithia wa ngui wa wambiriria atia itura riri ria Gituamba Kinamba thiini wa Naivasha nikuo njikaraga guku nikuo gwakwa na wira uria munene njui na ri ndaruta ungi no akurithia ngui niguo thiini wa miaka 20 riu ni 5 ndeithagia ngui aingi ari othe makui magwitaga wa magui na hihi no nyende kumenya ritwa riri ni waritikirire na gwiciria ni rituga ni hari ritwa riria mundu thia uga patent nginya ukauga ona ngithie njitwa wa magui nginya igongo-ini kana kanitha-ini ndingiconoka ona kuria thoma kanitha no gumajitaga ona bishop ukauga ayo wa magui we mwega na ni njiganagira ni ritwa riu na utiri undu ungi njui niguo ritwa uritiri thina ona ngari yakwa nyandikite uguo wa ma dogs no cio niguo wira wakwa na niguo nyendete na ndiuhite gitio muno to niguo thomitheirie ciana na niguo turiaga iwe wambiriirie atia na niki gia kuguciririe kwambiriria uhoro wigi urimi wa ngui ndathite bururi witagwo Tanzania na ria ndathite Tanzania kuria ndaikaraga kundu gwitagwo Mikocheni ni ndonire muhindi wariragia ngui ona ni ndari na thina ngarigwo ngui ukurithia ciake tondu toguo woria ngui tita nguku teni ukwendia matumbi ngui tita ng'ombe teni ukama iria ni ukwendia mitama no gutire kindu kibata na kigitagirwo indo icio ciothe nguku ng'ombe igitagirwo ni ngui security ya maundu macio mothe nginya ni nawe ni ngui ngiciria uhoro wa security na ngicoka ngikaitha buri akuona security andu matire mamitambura muno ngembia ndoka muhindi ucio ni afundithirie wira wa gutrain ngui cia tracking sniffer dog riu niho ndambiriirie kahora na ngigura ngui na ngiambiriria wira ucio ta miaka 25 mihituku thiini wa riria mundu ekwenda kuiga ngui kindu kia mbere kiria tungirora muno ni uhoro wigi breed ya area njega ya kuiga ngui na hihi riria mundu uga ni ekwenda gwetha kuria breed ungiruta ku breed njega kindu kia mbere ngui ni mithemba mingi muno twambagirira muthemba wa he muthemba wa ngui tugaga ici ni guard dog tugaci classify tukoiga ino ni Rottweiler ino ni Doberman ici ni Great Den ici ni Mountain Dog ikabangwo kahora na uri rutaga wira wayo koguo maita maingi twambaga ku make sure ati ngui ya ku guard ni ino aya ngui ya kurangira muci he ngui gitu cigagwo cia maridadi
tukamenya ino gaka ni gaguthaka mucii na ciana uguo tuthie tucibangite kahora no rutaga wira. Arimi aingĩ arĩa marĩmaga kahũa nĩ makoragwo makĩhũthĩra ngui nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo security. Ta tũtarĩrie hihi nĩ harĩ ngui iria ũkoragwo nacio hihi cia gũkomborithio na kana cia kwendia nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa makoragwo na mĩgũnda mĩnene ya kũrora kahũa. Maita maingĩ ta rĩu kũrĩa ithĩi-inĩ cia kahũa arĩa tũkomborithagia ngui, tũmakomborithagia ngui ciĩtagwo Rottweiler na Great Dane na Doberman na icio Mountain Dog. Ngui nene, ngui ĩraruta wĩra atĩ nĩ ũĩ kĩrĩa ĩrangagĩra gĩtingĩhutio nĩ mũndũ ũngĩ nginya ũrĩa ũmĩigĩte hau agoka rũcinĩ. Nĩ ndĩ trainer a ngui arĩa tũkoragwo nao. Ta ũcio weheria ngui etagwo Isaac. Nĩ trainer wa ngui na tũkoragwo nake. Akorwo nĩ mũgũnda mũnene tuthiaga tukamake sure ngui nĩ twĩka nyamũ ĩtagwo marking spot ya mũgũnda ũcio wĩigana. Akorwo nĩ ĩkaigana rĩmwe tukamake sure mũgũnda waku ũkinyĩte haha, kahũa gakinyĩte harĩa, tukawĩkĩra marking spot. Ngui hingo ciothe rĩu ngui ĩragwo ngui no yume gũkũ nginya Nyahururu kana Nairobi. Ngui ĩthiaga na mathugumo mayo. So rĩu tuthiaga tukamake sure ĩne ya thuguma hau kana harĩa ĩngĩ thuguma maingĩ magakuo manini ĩgathiĩ ĩthondekeirwo marking spot. Ngui ĩyo ĩgũtũra ĩthiũrũrũkaga mũgũnda ũcio ndĩngiuma na nja. Ũtaaramu kana uthunduri wa thikũ ici kana tugaga teknolojĩ ĩrĩa yũkĩte ya kĩrĩu nĩ ĩraingĩrio thĩinĩ wa ũrĩmi. Hihi kwĩna teknolojĩ ĩrĩa yũkĩte ĩhũthĩkĩte gũtukanio na ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ngui na gũtrain ngui ici? Teknolojĩ nĩ njũku nyingĩ mũno tondũ mbere andũ aingĩ ona ũngĩmũria ona rĩu ũngĩmũria ũkwenda ngui ĩrĩkũ German Shepherd na ciũkĩte nacio ikiumaga market-inĩ German Shepherd. Tondũ rĩu nĩguo kĩrĩa ngui ta ici Great Dane na ona ici Boer harĩ ngui twĩtaga Rottweiler, rĩu icio nĩcio ngui iria iroka irigĩrĩirie na Mountain Dog na ngui twĩtaga Bulldog. Nĩcio ciũkĩte irigĩrĩirie thĩinĩ wa market ta nacio kĩrĩa ciĩkĩte nĩ ihotaga kũiga hinya mũingĩ gũkĩra German Shepherd. Yani no irute wĩra makĩria, no ithiĩ 24/7 ĩtekũnoga. Ta rĩu wona haha ĩmwe rĩ yuma training rĩu nĩ nogu na ĩrenda maĩ. Ũmũthĩ nĩ ndakora ngari-inĩ nĩ kũruta mũkũruta ngui na harĩ ona ngui ingĩ bado ciĩkĩrĩo haha. Ta tũtarĩrie mumako na nĩ wĩra ũrĩkũ mũgũthiĩte kũruta? Nĩ hetwo wĩra wa kũrangĩra mĩkawa gũkũ iria-inĩ. Ngumĩte kũndũ gwĩtagwo Fish Eagle. Nĩ nangagĩra mũkawa ũcio kũrĩ ũngĩ wĩ Nairobi arĩa mahete wĩra nĩ thiaga. Koguo ndona ici nĩ irutĩra ciumia ithatũ rĩ ngaruta icio ngarehe ingĩ. Nĩguo na rĩu nĩ tũthiaga security farms iria ciĩkuo ũgakoraga kwĩna tuge ndigode kumagwetano nĩ ũĩ kwĩna security guards arĩa makoragwo na ngui arĩa marehaga ngui igatinda mũthenya mũgima wathiĩ petrol station-inĩ wathiĩ mĩkawa-inĩ wathiĩ manyũmba-inĩ ma andũ na ciukaga cigatwarwo hwaĩ-inĩ cikagĩrwo kĩroko. Ita twĩre naho hau mũbango ũcio ũthiaga niĩ tau he kambuni ĩtagwo Total Security nene mũno ĩ Nairobi ndĩmendeirie ngui he ingĩ gũkũ Naivasha ĩtagwo ARN. Nĩ ndĩmũnete ngui yani na nĩ anjĩtagia ona nĩ wahũrĩrwo na rĩu anjĩre ngwendaga wa madogs ngwendaga ngui cia gũthiĩ wĩra kũna ngwendaga cia gũthiĩ Thika rĩu tũrutithanagia wĩra nao yani ona mena ũndũ metagwo dog handlers. Koguo mangĩnjĩtia ngui niĩ ndibindagwo make ta rĩu ingĩta mũndũ ta Isaac ndĩmwĩre Isaac ngui ĩno twarĩra andũ aya agũthiĩ introduce gwĩ ngui na agũtigana mũthiĩ na wĩra. Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Brown wĩ kũrĩa mwena wa Luisoi nĩ wanjĩrĩte nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩreherwo ngui. Rĩu twĩ hana wa magui ngiuma gũkũ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ akũtũmanĩra ngui onawe gwaku gũgĩkoragwo gũikarĩte wega. Ndĩenda twambe tũikĩrie no nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩgetha twende kwaria maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ngui.